Na noyo akoragwo kamĩtĩ-inĩ yayo kũrĩa mwena wa Senate. No tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri, na nĩngwenda ũndũmĩre ciũria. Ndona mwanjia kũnjũria ciũria cia ciake, no nĩngũcoka kũria mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa wĩ wake, tondũ kwĩ wĩra wa Senate na kwĩ wĩra wa National Assembly na kwĩ wĩra wa governor, kwĩ wĩra wa MCA, kwĩ wĩra wa MP na kwĩ wĩra wa woman rep. Koguo nĩga tũkoragia mũndũ kũringana na nginya wĩra ũrĩa wĩ wake, tũtikamũkuithie mũrigo ũtarĩ wake. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũkorwo na kĩũria, ndũmĩra namba itũ ya SMS kũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 kana 22488, na Facebook page ya Inoro TV na ya Njoroge wa Gĩthĩnji twĩho. Onake no arĩ socials ciake, nĩ ngũmũria ũngĩenda kwaranĩria nake ũngĩaranĩria nake atĩa, na etagwo Joe Nyutu, senator wa kaunti ya Murang'a. Senator, good morning. Good morning, bana Njoroge. Yes. Na njoe kanya gaka nyambe ngeithie arori othe a Inoro TV. Nĩguo. Kenya handũ ya rũma na nja ya bũrũri, tondũ nĩ njũĩ Inoro nĩ ĩroragĩrwo kinya nja ya bũrũri. Na ũnjĩtĩkĩrie ndũme ngeithi cia mwanya mũno kũrĩ andũ a Murang'a arĩa metĩkĩrire kũne wĩra wa senator, na arĩa tiga nĩ Ngai kũhĩtũkĩra o hihi ndingĩrĩ haha ta senator wa Murang'a, na koguo ndĩmageithie na ngeithi cia mwanya mũno, na no ndĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũne wĩra. Na rĩtwa rĩaku rĩkoragwo rĩ synonymous na nĩ rĩtwa mũndũ aiguaga na ihenya mũno arĩgweta wa nĩ Joe Nyutu. Joe Nyutu. Ĩĩ. Ĩĩ, Joe Nyutu, senator, karibu sana. Asante. Na kwĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ mũranina mwaka mũgima kuma rĩrĩa mwaingĩrire ũtongoria-inĩ, kana kuma rĩrĩa mwaheirwo mandate nĩ Wanjikũ, tondũ yanyu nĩ ya gũgĩthurwo, yanyu ti ya kũ-appointwo. Na mwaka mũgima ũgĩthira, no nyende ũnjĩre nĩkĩ ũngĩrahĩra, nĩkĩ ũngiuga bũrũri twambe tũrore national issues, mwĩta senators othe 47 na wongerere 20 arĩa kwamũrwo 67, Senate mũrona bũrũri ũhana atĩa mwĩta senators? Bũrũri nĩ ũthiĩte wega, Njoroge, na wega, thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Ona gũtuĩka no gũkoretwo na moritũ, tondũ tũngiuga tũkoretwo na moritũ no tũkorwo tũkĩhenania, na moritũ mokĩte, Njoroge, nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makĩhana mbere. Rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yokire, nĩ yakorire kwĩna moritũ maingĩ mũno, na mũno ũhoro wa mathirĩ marĩa arĩ o mũhaka mangĩabangĩirwo ũrĩa mekũrĩhwo. Kaũndũ kau kangĩ morigiti karehete moritũ nĩ ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩkoretwo rĩikarĩte, tondũ mũndũ wothe ũrĩ Kenya nĩ oĩ imera ta ithatũ inya tũtikoretwo tũrĩ na magetha, mbura ĩkĩtuĩka nĩ yaga gũka. Oro hau nĩ gwĩkoretwo na mbara ya kũrĩa Ukraine ĩrĩa yatũmire, nĩ kũu nĩguo maguta maingĩ maumaga, ĩrĩa ĩtũmĩte thogora wa maguta ũthiĩ igũrũ kana wambatĩre, na nĩ maguta magĩa na ũhoro wa kũgĩa na goro, indo nyingĩ nĩ ikoragwo ciĩna goro, na koguo nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ. No thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩra mikakati kana ĩgĩkĩra mĩtaratara ya ũrĩa mathogora mau mangĩthiĩ mathiĩte na thĩ, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ ta fertilizer, na andũ aitũ nĩ moĩ atĩ nĩ ĩroneka rĩu, ĩrĩa yaumaga na kũu hakuhĩ 7,000 rĩu nĩ ĩroneka na 2,500, ona akorwo ndĩrĩ kũrĩ andũ ta rĩu ira maranjĩraga ĩrathiĩ ĩgatuĩka nĩ yathira ĩgoka ĩngĩ, na koguo nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩna mĩtaratara ya kuongerera fertilizer matũũra-inĩ ĩyo ya raithi, na nĩgetha andũ aitũ mathiĩ na mbere kũrĩma, na koguo no njuge nĩ tũthiĩte wega. Na ndĩ o hau, Njoroge, toguo wagweta, tondũ niĩ nĩ niĩ chair wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa Senate, ũndũ ũngĩ tũkoretwo twĩkĩte mwega mũno thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo kana rũhonge rwa gĩthomo nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto marĩ na mũnini wake Gachagua nĩ mandĩkĩte arimũ 56,000, na nĩ ũndũ wa kũ address mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo ma ũkunderu kana ũnyihu wa arutani mĩaka ĩrũmanĩrĩire, na gũtirĩ kuoneka ũguo, bwana Njoroge, arutani 56,000 kwandĩkwo thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Nĩ ũĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtonya nĩ kwarĩ na kĩrĩro kĩingĩ mũno gĩa aciari makĩenda makĩmaka nĩ kũrigwo twana twarĩkia grade 6, tondũ mũtaratara wa CBC warĩ twana tũu tũthiĩ junior secondary school, nĩyo rĩu ĩretwo junior school, ĩrĩa yarĩ ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa macukuru ma secondary. No thirikari ya William Ruto yoka akĩ appoint committee ĩrĩa ĩtagwo kana ĩretagwo Presidential Working Party on Educational Reforms, na ĩrĩa yarutire mendekithia ma naihenya mũno, gũgĩtuĩka ciana cia junior secondary cigũkorwo cirorwo primary school, no uniform megwĩkĩra ĩngĩ, na ũndũ ũcio ũgĩtũma aciari magĩe na ũhoro wa kũhũmũka, tondũ marĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩiguaga. ta mangĩhinyĩrĩrĩka nĩ twana tũgũthiĩ secondary school magathome na ciana nene. Na koguo maũndũ nĩ maingĩ, Njoroge, marĩa tũngĩkorwo na mahinda tũngiuga marĩa thirikari ĩno ĩkĩte kwa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe. Na no ĩkoretwo ĩkĩhũrana na ungumania. Nĩ tũĩ ũrĩa gwatuĩka kwĩna ungumania ũhoro-inĩ nĩ wĩgiĩ cukari watuĩkire nĩ waingĩrire matũra-inĩ, nduka-inĩ kana shelves, kana ũkĩenderio andũ cukari ũtarĩ mwega. Nĩ tuonire ũrĩa president ekire na ihenya mũno. Nĩ tũĩ kwerwo kwĩna ungumania kũrĩa KEMSA, president akĩingĩra na ihenya mũno na agĩtuĩka wa kũrũgamia andũ wĩra. NHIF nĩ kũngĩ kũratuĩkĩte kwĩna ungumania na maũndũ macio. Na koguo nĩ tũthiĩte twagi maũndũ mathiĩte macenjetie, na moritũ marĩa marĩ ho nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ mahũthahũthĩte kũringana na ũrĩa twathiĩte na mbere. Nĩ ngoretwo na aruna aku a National Assembly, tũkoretwo nao haha thĩinĩ wa studio, na ngamoria atĩrĩrĩ, effect ya maũndũ maya mothe anga mwananchi ndarĩ kũmĩigua kana kũigua mĩtaratara ĩno mũigĩte mwĩ ta thirikari, mwananchi anjie kũigua effect yayo na njĩra ya kũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, ndarĩ aranjia kũmĩigua, na mũngĩmwathĩrĩra angĩigua ta effect ĩyo thutha wa kahinda kaigana atĩa? Nĩ wega, Njoroge, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na ũguo wageta nĩ gĩkoretwo gĩgĩcokio nĩ andũ, nĩ atongoria matiganĩte. Ũndũ ũrĩa kũrĩ, Njoroge, nĩ atĩ hĩndĩ ciothe, na nĩguo Ngai ombire maũndũ, ũngĩhanda ũmũthĩ ndũngĩgetha rũciũ. Ũngĩhanda mũtĩ ũmũthĩ, mũtĩ wa mũcungwa kana wa mũkorobia, Njoroge, no mũhaka wambe une maĩ kahinda kaigana ũna, ũcoke ũhe ihinda rĩrĩa ũkuaga ketha ũrĩe ũrĩruta kĩro, kĩro gĩcoke gĩtuĩke nĩ gĩatuĩka itunda, rĩgĩe ihinda rĩa gũkũra, rĩgĩe ihinda rĩa kwĩrua. Ona mwanake na mũirĩtu matingĩhikania ũmũthĩ rũciũ makorwo marĩ na kana. Nĩ kinyanagia mũtumia angĩoha nda ũmũthĩ eterere mĩeri 9. Na koguo kĩrĩa ingĩenda kuga, Njoroge, gĩcokia kĩũria gĩaku, nĩ atĩ nĩ tũrabatara kahinda getha effect ĩno ĩiguĩkane, tondũ fertilizer ta rĩu ĩyo ĩratuĩka fertilizer ya ĩna raithi ĩrakĩhũthĩka gũthiĩ kũhanda irio iria arĩ o mũhaka nacio igĩkua ihinda rĩrĩa cikuaga. Na mbura nayo tũkĩhoe Ngai aturĩrie. Ona gũtuĩka tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkwenda tũthiĩ twĩcirĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo irrigation, tũtige gũkorwo hĩndĩ ciothe tũkĩrely na kĩndũ twĩtaga rain fed agriculture, to ũrĩmi wa gweterera mbura yure, tondũ mbura nĩ yagakura. Na koguo maũndũ maya nĩ megũthiĩ mathiĩte o kahora o kũringana na mahinda ũrĩa marathiĩ. Ta rĩu akorwo nĩ arutani thaa acio marandĩkirwo 56,000 kwa ngerekano, acio nĩ andũ megũkorwo na mĩcara, na nĩ arutani maita maingĩ nĩ makoragwo na kũrĩa kinya macinani, na andũ acio mona tũbeca kana mona mĩcara mekũhũthĩra kũu. Na koguo ũrĩa wendagia nyama na hau bucĩri ya na hau gĩcagi agakora arutani mena disposable income. Disposable income, na nĩkĩo ũrĩa economy ĩthiaga. Na koguo maũndũ maya no kũrĩa marakĩbatara maneo kahinda kanini getha mambie kũbirwo. Nĩ ma mwananchi no auge ndarĩ aranjia kũbirwo wega, no nĩ maũndũ maroka mokĩte rĩrĩa tũrĩgĩa. Ningĩ tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo UHC kana Universal Health Coverage. Rĩu andũ, mũndũ agathiaga thibitarĩ agakora maũndũ marĩ mega, na maũndũ macio no gũgũkorwo gwĩ kwega. Na kaũndũ kamwe ngũriganĩrwo nĩ gũkwĩra, one of the achievements ta Senate ithuĩ tũthondekete nĩ atĩ nĩ twahotire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩrathiaga kũrĩ, kĩrathiĩ kũrĩ counties kuma 370 birioni mwaka mũthiru kinya 385 birioni. Na koguo bilioni cigana ciongerereka? 15 harĩ counties. Onako kũrĩ andũ ma makĩnegena makauga atĩ nĩ twaumire counties mbeca iria cia cietĩtio, no rĩngĩ magakorwo matiamenyaga ũngĩthoma gacunjĩ ka ga gatiba ka 203 hau ũguo nĩ kwĩragwo atĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo division of revenue ta Senate he maũndũ tũbataire kũrora, na ũndũ ũmwe tũroraga mũno nĩ mũrigo ũrĩa thirikari nene ĩnaguo. Tondũ ta rĩu waigua kwĩna thirĩ wa bũrũri, counties itirĩhaga thirĩ ũcio, thirikari nene nĩyo ĩrĩhaga. Na koguo nĩ twageririe tũkĩongerera 15 birioni, onakorwo ciĩtĩtio 400 birioni, no twarora mũrigo ũrĩa thirikari nene yarĩ naguo wa mathirĩ, tũkĩona tũtikwenda bũrũri witũ ũtahwo, tũkĩona twambe tuongerere counties 15 birioni, thirĩ tũtigire thirikari nene, tondũ ĩna mawĩra maingĩ mũno ma thirĩ wa ũrĩa tũkĩrĩ naguo wa mabũrũri mangĩ kana ma institution, monetary institutions. Tukiona twambe tuongerere 15 birioni. Koguo ĩyo nayo yarĩ ya major milestone. Ona gũtuĩka arĩa matakĩmenyaga maũndũ marĩa tũroraga tũkĩgaya mbeca icio nĩ manegenire na makĩanjia kuga atĩ nĩ twaumire counties mbeca, no ũguo tiguo kwarĩ. Haya, reke tucoke harĩa ha wanjĩra nĩ kwandĩkĩtwo arimũ 56,000 so far this financial year, no rĩu aingĩ maraiga atĩrĩ, ona twandĩkwo ũguo rĩ, aingĩ nĩ arĩa maroka me interns, arĩa marathiĩ junior school, na ona tondũ marathiĩ kũu junior school, mũcara ũrĩa mararĩhwo ũkĩringithania na arĩa mandĩkĩtwo nĩ TSC nĩ ta thĩ na igũrũ, na makaigua atĩrĩrĩ, do you suppose kana do you propose that chairman wa kamĩtĩ ya Senate, arimũ, mũcara ya arimũ ĩrorwo na njĩra ĩngĩ makĩria acio marandĩkwo erũ? Niĩ Njoroge ndĩ mũrutani by profession. Yes, that's why nĩkĩo nĩkĩo ndĩrakũria ici, ĩĩ. Na niĩ nĩ ndutĩte wĩra wa ma mũrutani nyandĩkĩtwo nĩ TSC na ngathomithia high schools cigana ũna, na koguo welfare ya mũrutani, harĩa ndĩna kanya na harĩa ndĩna mũgambo, no mũhaka ngamĩtetera. No tũmenye nake Mũgĩkũyũ akiuga rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Kĩrĩa kĩratũma amwe moyo marĩ interns, tondũ marathiĩ matukanĩtio, gũkorwo amwe permanent and pensionable na angĩ makorwo marĩ interns, nĩ twambe tũ address issue ĩrĩa ĩrambĩte gũkorwo ĩrĩ kuo ya ũnyihu wa arutani, ũkunderu wa arutani macukuru-inĩ. Na rĩu kũringana na maũndũ mau, tondũ ningĩ mathire thirikari rĩngĩ ndĩngĩrahotire kwandĩka namba nene ũguo marĩ permanent and pensionable kwa ihinda rĩrĩ, no tũrathiĩ na mbere kũmenya ũrĩa tũkũtetera arutani mathiĩ moetwo marĩ permanent and pensionable, na no twendekithie ũrĩa woywo arĩ intern, gũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwĩkwo recruitment ĩyo ĩngĩ, magakorwo arĩa mekwamba gũconsiderwo marĩ permanent and pensionable. Na kwoguo arutani tũtingĩriganĩrwo nĩo, no twambĩte kuga moyo arĩa mekuoywo marĩ interns, nĩgetha twambe tu address shortage ya arutani. Reke tukorwo twĩ fair tu kwĩ mwarimũ, tondũ thirikari nĩ yamenyaga mũbango wa CBC, na tũraria ũhoro wa thirikari, na tũraria thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mbere, nĩkĩ yaigĩte ĩkĩmenyaga atĩ mwana ũyũ nĩ agakinya grade 7 kana CBC nĩ ĩkanjia kũrutithio wĩra? Nĩkĩ yebangĩte arimũ makaima kũ na makarĩhagwo atĩa na magakorwo mandĩkĩtwo atĩa for 7 years? No uge nĩ time hatararĩ kana nĩkĩ? Well, Njoroge, terms of policy, in terms of policy. No ngũcokia kĩũria kĩu. Onakorwo hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtirakĩrĩ kuo thirikari-inĩ, no nĩ harĩ na disconnect ĩmwe, kwa woni wakwa, yakoretwo ĩkĩhana ũhoro-inĩ wa mũbango wa CBC. Na rĩrĩa ngwaria ndeto icio, nĩ njugaga ngirĩrĩrio nĩ kuga ũguo, tondũ nĩ ũĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ kana ta andũ airũ, mũndũ ũrĩkĩtie kũhurũka tũtiendaga kuga rĩngĩ maũru ũru make wake, aekire. No nĩ twakorirwo na thĩna ũmwe mũnene mũno wa mũthuri ũrĩa warĩ CS kana minister wa gĩthomo wĩrĩga kũhurũka, Professor George Magoha, na mwathani amũhurũkie ũhoro, tondũ ndarĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria mũno na ndarĩ mũndũ wendaga, ndeke ndikauge ndarĩ na Dialogue. gĩtĩo, ĩĩ. No rĩu rĩ, na koguo rĩ, gũtiarĩ na communication njega, na nĩkĩo ũrona rĩu maũndũ maya mathondeketwo. Ta rĩu kĩrĩro gĩa aciari atĩ junior secondary ndĩbataire kũdomicile in secondary schools kĩarĩ oroho, no rĩu mũthuri ũcio ndanetwo ũhoro wa gũthikĩrĩria, na ndimũtuagĩra, tondũ nake mũthuri ũcio arĩ a surgeon. Surgeon nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa gũthĩnja. Wa gũthĩnja mũndũ. Na nĩ ũĩ andũ, mũndũ agĩthĩnjwo thibitarĩ athĩnjagwo, anetwo ndawa, agakorwo, I mean, athecetwo cindano, agakorwo etoro kana agakorwo akuĩte nuthu, half dead. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga yarĩ mistake nene mũno harĩ woni wakwa gũtua a surgeon minister wa gĩthomo, tondũ surgeon ndaranagĩria na mũrwaru wake. Mũrwaru wake akoragwo etoro, surgeon amwĩkaga ũrĩa arenda we atekũmũria ciũria. No rĩu gĩthomo tiguo kĩhana. Gĩthomo nĩ ũhoro wa ũthikĩrĩrie ĩ arutwo mangĩenda atĩa, ĩ arutani mangĩciria atĩa, aciari mawoni mao nĩ marĩkũ. Koguo minister wa gĩthomo nĩ abataire gũkorwo arĩ mũndũ ũthikagĩrĩria mũno. Na koguo rĩ, ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, mbura yambĩrĩirie gũtũgũthĩra ha maũndũ-inĩ ma gĩthomo, niĩ no woni wakwa yanjirie gũtũgũthĩra hau hagũtuĩka tũrĩ na ũtongoria ministry-inĩ ya gĩthomo ũtarathikĩrĩria stakeholders, professionals. Na Njoroge, nĩ wega andũ mamenye ona ũrutani, it's a profession. Ũrutani nĩ maũndũ nĩ marabatara mũndũ ũra understand education, mũndũ wĩna very good social skills, kana mũndũ ũhotaga gũthikĩrĩria andũ, mũndũ ũhotaga gũikara na andũ wega, mũndũ ũnete andũ gĩtĩo ũguo. Na koguo mathĩna mau mokire o gũkĩaragio. Ona Kenya National Union of Teachers no maragia, ona KUPPET, Kenya Union of Post Primary Education Teachers, no maragia, no matiarĩ na mũndũ wa kũmathikĩrĩria. Rĩu koguo thirikari itũ ya Kenya Kwanza rĩrĩa yokire rĩ, yokire gwĩka kĩndũ gĩtagwo damage control, kana kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ wakora nĩ gũthũkĩte kana mwaki nĩ Ũracaria ũrakana. ndoro mũthingĩrĩrie maĩ marahĩtũka. Mũthingĩria good. Yes, maĩ maya rĩ nĩ maunĩte na nĩ marathiĩ na mbere gũthũkia indo na gũkũ, no tũgwĩka atĩa tondũ rũĩ rũkĩrĩ haha tũtingĩhota kũrũcenjia mũkaro, gũrũcokia mũkaro thaa ici. Twambie ũguo wagweta, tũmenye ũrĩa tũgũthinga. Na koguo nĩ ndĩretĩkia mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo ma CBC, tondũ thirikari ĩno nĩ very committed, nĩ na nĩ kĩrĩa nyendeire William Ruto president nĩ gũthikĩrĩria, na nĩkĩo wonire we ndokire kũrehe pronouncements atĩ CBC nĩ gwĩkwo na nĩ gwĩkwo, na ethire professionals, agĩthondeka kamĩtĩ njega ĩrĩa ĩrarehire mendekithia. Rĩu agacoka koguo nĩ kũrabatara consultation. Thank you. Na koguo mathĩna-inĩ ingĩciria mokĩire hau. Haya, nĩ mũrahũrwo mũno andũ a Senate, kũratuĩka nĩ mwaikirio mũhuko o ta ũrĩa National Assembly nayo ĩratuĩka ĩikĩtio mũhuko nĩ executive. Ndio ũngĩtetera atĩa wĩ ta senator? Well, thengi Njoroge. Na campaign cigĩkwo cia mwaka mũthiru, nĩ kwarĩ na mĩahũ ĩrĩ. Mwaho ũmwe wa Azimio, na nĩguo watongoragio nĩ mũtongoria ũrĩkĩtie kũrĩkia wĩra, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na mwaho wa Kenya Kwanza ũrĩa wagĩtongoragio no na rĩu ũtongoragio nĩ mũthuri mũgathe William Samoei Ruto, marĩ na mũnyinyi wake Gachagua. Na andũ a Azimio nĩ marehire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega gĩa kuga atĩ andũ arĩa marathurwo mwena wa mwena witũ wa Kenya Kwanza nĩ tũgege, na makĩrĩ o matharau. Na rĩu koguo narrative ĩyo ũrauga ya atĩ tũraikie mũhuko National Assembly na Senate ĩrathiĩ na mbere gũtwarwo no andũ oro acio marĩ mwena wa Azimio. Nĩguo. Tondũ tũikĩtio mũhuko atĩa? Ndũngiuga ambunge nĩ maikĩtio mũhuko, ndũngiuga senators nĩ maikĩtio mũhuko, na rĩuga maikĩtio mũhuko atĩa? Nĩkĩ kĩu tũrendirwo tũre andũ aitũ mangĩrendete twĩke Na mũtineka. tũraremwo nĩ gwĩka? Nĩkĩ kĩu tũrendetwo twĩcirie na tũrute mawoni maitũ na tũtinaruta mawoni maitũ? Na ũngĩndĩroririe ũguo aranjĩrire atĩrĩrĩ, Wanjikũ ti mũkĩgu, akĩmũthura nĩ amenyaga, nĩ amũrorete, ona areherwo option iria ciothe arĩ nacio rĩ. Ta rĩu kwanyu ithuĩ mũtiĩrĩ andũ mwacindanaga nao gĩtĩ gĩa Aingĩ Senate. Aingĩ. Harĩ na kĩrĩa aroraga. Wanjikũ nĩ mũũgĩ Aingĩ, mũno. mũno. Nĩoĩ gũthima, he kĩndũ athimaga nakĩo ahithaga. Ĩ, na nderaga nginya inyuĩ, ndamwĩraga kĩrĩa gĩatũmaga mũthure. Ona makorwo mahana ta macemanirie handũ na makĩrana, tondũ nĩ andũ aitũ nĩ andũ ogĩ. Na he kĩndũ kĩngĩ Njoroge, ngwenda kũgweta gĩtagwo social media. Ũngĩrũmĩrĩra social media mũno rĩ, ta rĩu ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ kũrĩ ikundi Ikundi. nyingĩ cia social Ngurubu. media. Ciugaga mawoni, ng'ania ahana ona matiendaga ona kũmenya, ona andũ rĩ hihi, kana ona mationaga andũ ta mathiĩte cukuru. Ona makiaria mati andũ aingĩ. Koguo ũngĩrũmia social media mũno rĩ, nĩ ũkũra, tondũ ũgũkora mũndũ naikaraga Amerika rĩ, arauga Junyutu 2027 ya ũyũ ndarĩ anga ndoĩ manga kĩ, no andũ arĩa tũtũraga nao matũra-inĩ rĩ, Nĩ makũĩ. nĩ manjũĩ na nĩ moĩ ũrĩa tũikaraga nao. Ũgakora mũndũ aroka social media-inĩ akarũria mũno akiugaga ng'ania ĩ andũ aya nĩ maikirio mũhuko, andũ aya anga mahana, andũ aya matariĩ matiũĩ gũtongoria na kĩ. No kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, Wanjikũ kũrĩa matũra-inĩ rĩ, ũikaraga nake atĩa, akũĩ atĩa? Ti mwanake kana mũirĩtu wĩ Mombatha ona ndũĩ Mũrang'a kũraire atĩa atĩ ũrĩandĩka social media-inĩ. Mawoni mau marĩ ona bata, no ũngĩrũmĩrĩra mau mũno Nĩ ũkũra. Nĩ ũkũra. Fair enough. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwĩna mĩario ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ĩgiĩ ũhoro wa ĩretwo bipartisan, ũhoro wa dialogue. What is your general feel ona ũtakwamba kuga ũrĩa kũhana? Well, niĩ hakwa rĩ, ta mũndũ kĩũmbe, niĩ ndĩtikanĩtie na andũ kwaranĩria. Hakwa niĩ ta Joe Nyutu, senator wa Murang'a, no andũ makĩaranĩria rĩ, gũtikagĩe na mwena ũhithĩte tũkandi na haha rungu. Koguo twaranĩrie, korwo no to andũ no maranĩrie mena ngoro ciumĩranĩtie, maumĩranĩtie ngoro. Niĩ njũĩ tondũ niĩ Njoroge nĩ nyendete thayũ mũno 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 mũno, na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua Joe Nyutu makĩharana na ng'ania. Niĩ ona wenda gũka kũhara na warie maũndũ makwa, tondũ maita maingĩ andũ makwaria maũndũ matarĩ ho, niĩ ndigakũria, tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩmwĩtĩkia. Number 2, niĩ nĩ nyendete andũ aitũ arĩa maneire wĩra, na nĩ njũĩ nĩ thiaga kũrĩa marĩ, no niĩ nĩ evaluate thayũ na njĩra nene mũno, na niĩ ndikaharana na mũndũ. Na koguo evaluate thayũ, no njuge atĩrĩ, gĩcokia kĩũria gĩaku, niĩ hakwa ndingĩthura ko no twaranĩrie. Thĩna nĩ atĩ mwena ũrĩa nĩ ũrakorwo ũhithĩte tũkandi. No korwo meheria kandi ciothe cigĩrĩrwo haha metha igũrũ, niĩ kwaranĩria ta andũ a Kenya ndingĩona kũrĩ kũũru. Haya, kĩũria kĩngĩ. Presidency nĩ ĩrokĩte Mount Kenya, na yoka Mount Kenya, kũratuĩka atĩ maũndũ manyu nĩ mũrota visit ĩyo ya presidency, tondũ gwakĩrĩ deputy president nĩwe warĩ host na Ruto agĩũka na nĩakoretwo agĩthiĩ matũra mangĩ. Gwatuĩka inyuĩ Mount Kenya ti ta mũrendanĩra maũndũ marĩa marahutia mwananchi. Rĩu rĩ, Nĩwona rĩu maũndũ marĩa nĩ no nginya tũmũrie Na ciũria ici nĩgetha ĩyo rĩ. You see, what I want you to do is to clarify issues. That's it. Yes. Ona ndiraigua ũru Njoroge ũkĩnjũria, tondũ maũndũ mau nĩmo marakĩarĩrĩrio. No korwo na kĩũria kĩu nĩ wekaga nĩ kũũria, to ta rĩu andũ gwitũ Mũrang'a rĩ, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ tuonire project cia launchwo kũrĩa Kĩrĩnyaga cia maĩ, cia mabarabara, tukiona project cia launchwo Nyĩrĩ cia mabarabara na cia maĩ, no ithuĩ gwitũ Mũrang'a rĩ, gũtirĩ kĩndũ twalaunchĩirwo. Nyambe ndirikanie andũ aitũ a Mũrang'a, ngĩcoka gũcokia kĩũria kĩu in general, nyambe ndirikanie andũ aitũ a Mũrang'a atĩ mbere ya mũgathe president oke, hĩndĩ ĩyo arokĩte, na agĩgĩa na icera rĩa ndukũ inya ithano, nĩ ambĩte gũka gwitũ Mũrang'a wiki ta igĩrĩ ũguo ciarĩ hau mbere. Nĩ ambĩte agoka gwitũ Mũrang'a na aka lounge. Nĩ twathiĩte kũrĩa gũtwo Mũgoiri Girls, na kũu agĩtiga matigĩra ũhoro wa atiga nĩ megwakĩrwo a hall na nĩ ekũmane mbathi. Tũgĩikũrũka Murang'a High School na tũkĩ launch hall His Excellency the President akoretwo agĩakĩra Murang'a High School kuma arĩ o deputy president. In fact, ĩyo nĩnetwo William Samoei Arap Ruto Hall, na agĩcoka akĩmatigĩra mbathi. Nĩ twacokire hau, tukiuma hau tũgĩthiĩ Kangari na tũkĩ launch mũradi wa maĩ. Koguo rĩu president agĩcoka gũka rĩ, nĩ ambĩte gũcera Murang'a mbere ĩyo. Rĩu tũkiuga Mount Kenya in general rĩ, nĩ ũĩ Kirinyaga nĩ alaunchire mũradi wa maĩ na barabara, Nyĩrĩ nĩ kwalaunchirwo maĩ na mabarabara. Rĩu rĩ, koguo tima atĩ tũtinareherwo kĩndũ Mount Kenya, no kũrĩa rĩngĩ hihi andũ amwe mata kĩgorigwo hihi makĩrũmĩrĩra kuona nĩkĩ akiuma na kũu. By the way, akĩrĩkia thabarĩ yake tũgĩthiĩ Kiambu harĩa Ngoingwa, naho akĩ launch mũradi wa maĩ. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Thika taũni, akĩ launch kana akĩrugũria mũradi wa affordable housing na andũ acio twarĩ nao harĩa Thika Stadium, hau Huduma Center, kĩwanja kĩ hau gĩa thirikari. Koguo rĩ, tima atĩ tũti maendeleo tũraneirwo nĩ mũgathe president hĩndĩ ĩyo arokĩte Mount Kenya. Ndĩrenda twambe tũikĩrie bwana Joe Nyutu, nĩ senator wa Murang'a, na tũgĩcokera nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũ-interrogate some of these things ikoretwo ikĩũrio, tondũ what I also want to do, nĩ ngwenda mũ put record straight, tũgatiga gũkorwo atĩrĩrĩ twĩ confused nginya tũrandĩkia mohoro tũroria atĩrĩrĩ, wananchi maratwĩra ũũ na atongoria maratwĩra ũũ, nĩgetha tũgĩe na a clear picture na tũgakorwo tũkĩmenya kĩrĩa tũrariboti nĩ kĩrĩkũ. Thĩinĩ wa studio twĩna senator wa Murang'a. Senator wa Murang'a etagwo Joe Nyutu. Tũrarĩria Tũrakĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Kĩũria gĩaku nĩ athiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra, na kĩũria kĩrĩa ndona gĩkĩyumĩria mũno mũno no kĩa mateta ma arimũ a ECD. Kĩu no nginya ndigĩre ndamũrĩria na ndĩmũrĩrie ũrĩa mũgũkorwo mũgĩkĩrwo, na ndĩmũrie eta senator na chairman wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ maũndũ marĩkũ arageria kwendekithia kana angĩka nĩgetha thĩna ũyũ wa arimũ a ECDE makorwo makĩrĩhwo wega. Tũracokereria thutha wa gatarĩ kũraya. Wanjoeri wĩ mwega wang'wang'wa ũrorete kũ? Ĩĩ ndĩ mwega ndakinya Brico Homes. Ĩĩ nĩ ũiguĩte mena project njerũ? Ĩĩ nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze. Nĩ twĩkinyio kuo. Ĩĩ Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩĩ ni na bei nĩ bacĩrĩre, na ĩno nĩ phase 1, kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala, na kuonio broti-inĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, hihinya star 811 star 339 hash. Na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio. Twĩna senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a Joe Nyutu, na tũraria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Ndona he mũndũ wanjia kwendekithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa gavana ũrĩa wĩkuo akarĩkia tamu ciake, atĩ mũndũ ũrĩa mangĩenda atuĩke gavana wao nĩwe. Nĩ mũndũ anjĩra etagwo Mwangi kuma Murang'a. Icio tũtigũkĩarĩria tondũ kambĩni tikendithia cia gĩtĩ kĩa gavana. No kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ ho nĩ nderwo mũndũ ũngĩ wanjũria atĩrĩrĩ, ũria senator areka atĩ nĩ ũndũ wa mathibitarĩ ma Murang'a, tondũ kwĩ maũndũ mamwe ma mathibitarĩ matarĩ devolved. Ĩĩ. Yes. Thank you Njoroge, na nyambie na kiu gĩa thibitarĩ. Ũhoro wa gavana ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata arĩkia tamu ciake, maũndũ mau nĩ Ngai wĩ namo. Correct. Na Ngai nĩwe ũĩ nĩa magakorwo mekuo, Ngai nĩwe ũĩ nũ akanengere favor, Ngai nĩwe ũĩ na njĩra ĩngĩ nũ agaitĩrĩria maguta. Tondũ nĩ kĩũĩ ona Daudi nĩko karĩ kamwana karĩa ona kariganĩire na kuu gĩthaka-inĩ nĩ ithe Jesse, no Ngai nĩ amũitĩrĩirie maguta. Koguo mau nĩ maũndũ Ngai nĩ akamarehe ũrĩa akamarehe, na ũrĩa Ngai akamarehe noguo magoka. Ũhoro wa mathibitarĩ njuge nĩma thirikari ya kaunti ya Murang'a, na tondũ nĩyo andũ a Murang'a maneire wĩra wa oversight, nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ mega ũhoro-inĩ wa gwaka irathi cia nursery schools. Nĩguo. Na nĩ tũrakĩenda gũkĩmera to gwaka irathi cia nursery schools nĩ marabatara mekĩre arutani. Correct. Na nĩ ndĩronire matangatha nĩ marandĩka arutani ona gũtuĩka maramandĩka na contract ya mwaka ũmwe, no mau nĩ maũndũ tũrĩaria thutha. Nĩ makoretwo magĩka kaũndũ kega ga gwaka tũbarabara mareta smart city mataũni-inĩ selected. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩũka ndĩ ta senator nyende kũmenya nĩ kana mbia iria irahũthĩka na smart city na barabara icio nĩ irahũthĩka mbeca kiasi kĩrĩa kĩagĩrĩire, kana hihi nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ibataire kũhũthĩka. Rĩo nĩ oversight yakwa, ũcio nĩ wĩra wakwa ũrĩa ndĩcoka. But generally barabara icio, ũcio nĩ wĩra mwega. Generally gwaka irathi cia nathari, ũcio nĩ wĩra mwega. Nyamũ metaga marauga nĩ marane atumia tũbeca wona mũtumia neo mwana, ũcio nĩ ũndũ mwega, tondũ Njoroge nĩ tũrabatara kũ encourage andũ aitũ mathiĩ na mbere kũgĩa na ciana, tondũ nĩwe nĩ tũratuĩka twaga kwĩmenyerera ta Agĩkũyũ nĩ tũkũ overtake nĩ waria, tondũ waria nĩ maragĩa na ciana nyingĩ mũno. Na koguo ithuĩ niĩ ona niĩ no njuge kaũndũ kau nĩ kega ga kũhana tarĩ kũne andũ motivation magĩe na ciana, tondũ nĩ tũrabatara ciana. No thibitarĩ, ndĩo hau ha kĩũria gĩaku gĩa thibitarĩ, thibitarĩ-inĩ thirikari ya Murang'a County nĩ ĩrabatara ĩcirie kerĩ na thibitarĩ na ĩkĩre bidii gũkĩra ĩrĩa mekĩrĩte. Na niĩ ndĩ ta senator Njoroge nĩ njĩrĩga gũtwara statement kũrĩa Senate ngĩtetia thirikari ya county ya Murang'a nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ithatũ, thibitarĩ wa Maragwa, thibitarĩ wa Murang'a level 5 na thibitarĩ wa Mũriranja. Gũkoretwo kwĩna kĩrĩro maũndũ ma ambulances, maũndũ ma gũtuĩka marĩgĩtarĩ ta Maragwa gwatuĩkaga aruti wĩra ti aiganu, gwatuĩka wondi andũ nĩ marahihinyana. Na thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩthiĩ na kamĩtĩ ya health na tũgĩcerera mathibitarĩ mau, Murang'a level 5, Maragwa na Mũriranjas. Na nĩ twacokire tũkĩona kwagĩa na ũgarũrũku. Thibitarĩ ya Maragwa makĩanjia gwaka, nĩ maraka rĩu, county nĩ ĩraka, rĩrĩa njĩrĩga ho nĩ ndonire nĩ maraka ward ingĩ, nĩ ndonire nĩ matwĩrire nĩ maranjia rũthingo, tondũ kũrarĩ very open, ona tũgetigĩraga ũhoro wa mũrwaru e kũrĩa ward, how safe they are. Ĩĩ no ime nore. Na nĩ kwambĩrĩirie gwĩkwo ũguo. Rĩu kĩrĩa nĩ ndĩronire ningĩ mauga, gavana auga nĩ marenda kũ recruit andũ metagwo medical superintendents arĩa marũgamagĩrĩra thibitarĩ upya, atĩ mbere nĩ kuorotwo marorotagwo, no rĩu marendwo mekwo interview, which is a good thing, getha kũrehwo mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra thibitarĩ. Wakorwo hihi ũrĩa ũrarũgamĩrĩra nĩ kuoneka nĩ ararũgamagĩrĩra wega, acokio. Wakorwo ndarakĩrũgamagĩrĩra wega rĩ, kũrehwo ũngĩ ũrĩa ũgũkĩhĩtũka interview ĩrĩa megwĩkana. No thibitarĩ kĩu nĩkĩo kĩronda kĩrĩa twĩ nakĩo Murang'a County. Na andũ a Murang'a niĩ ndĩmere ndiĩ hĩndĩ ndĩ ndakorwo itekũgweta ũhoro wa thibitarĩ ici, ndawa ciongererwo, mbica cikorwo nĩ irahũrwo, aruti wĩra kũrĩa gũtarĩ na aiganu, tondũ ta Maragwa in particular nĩ ĩrĩ arwaru aingĩ mũno mokaga na marĩgĩtarĩ ngwĩciria nĩ anini, na koguo nĩ gũikaraga mũno rĩngĩ mũndũ andũ magĩkahota gwĩkwo atĩ na kuonwo. Na koguo maũndũ macio njuge niĩ ndĩrathiĩ na mbere kũririkania thirikari ya county atĩ mathibitarĩ no mũhaka ĩrore, ona magĩkaga maũndũ mau mangĩ twagweta maũndũ mega ma thibitarĩ, no mũhaka magucagucie thogithi mone thibitarĩ nĩ cia rũngwo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, hena kĩũria kĩrorio ta mũtongoria wa Mount Kenya, because you are an opinion leader, opinion shaper, na mũndũ ũhetwo mandate nĩ a Kenya. Rwathirwo na makĩria ma 100,000 kũrĩa mwena wa Murang'a. Nda Ngai nĩ andeithirie nake na wendo mũno, na andũ a Murang'a maneire 314,000 na magana hau igũrũ. Acio nĩ andũ magũthũrimĩte wega mũno. No mende kũigua woni waku wĩgiĩ ũhoro wa 1 shilling, 1 vote, 1 ũrĩa eretwo. Niĩ Njoroge hakwa rĩ, na ndeto ĩyo niĩ nĩ ngoretwo ngĩmĩaria. Niĩ ona nĩ nderire mũtongoria wa bũrũri, na kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wa clip, na tũ clip tũu no arute. Rĩrĩa okĩte mathiko ma mũthuri ũgwĩtwo wa Werũ Ng'ethe harĩa Kandara, baba wa KJ, Kĩranga, Nĩ baba wa KJ. Baba wa KJ, mũmbunge wa Dagoretti South. Nderire mũtongoria na ngĩmwĩra arĩ hau, ngĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda tũbange nĩ ũhoro ũcio wa 1 man 1 vote 1 shilling. Na ngĩmwĩra ona ko harĩa haripotirwo nĩ hau ha mũico, ngĩmwĩra mũtongoria wa bũrũri twĩna thĩna, tondũ kũrĩa kũngĩ gũkĩneanwo basarĩ ya ciringi rĩngĩ ona 10,000, ithuĩ ciana citũ cionaga 2,000. Nĩkĩ? Tondũ tũrĩ aingĩ Na tũraneo kĩgĩna hihi kĩiganaine na arĩa marĩ anini. Ta rĩu ũngĩoya constituency ya kũndũ ta Ruiru, kũrĩa kwa mheshimiwa Kĩng'ara, mũndũ ũcio ena makĩria ma andũ 200,000. Gwĩ constituency ingĩ ta na gũkũ Garissa, ũrathiĩ ũgakora ĩna andũ ngiri ta 30. CDF mahetwo iganaine, hau nĩ tũhenekete. Na koguo ngauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyitaga mũkono debate ya one man, one vote, one shilling. Wakorwo Njoroge tũtigũkĩenda kuongerera constituencies, tondũ andũ nĩ makiugaga Iroka na additional expenses. Mairoka na additional expenses, nĩ gũka mũmbunge na wabici yake na maũndũ macio rĩ, nĩ tũgĩtuĩke atĩrĩrĩ, kĩgĩna akorwo nĩ gĩa CDF rĩ, gĩtikaneanagwo kĩiganaine. Gũgatarwo andũ arĩa ta rĩu gwa Kĩng'ara kũrĩa Ruiru nĩ andũ aigana, ũgathiĩ akorwo nĩ Garissa kana Fafi na kũu kũndũ na kũu gũtarĩ andũ aingĩ, na kuo nĩ andũ aigana, makaneo CDF iganaine na andũ arĩa menao, na ithuĩ tũkaneo CDF iganaine na andũ arĩa twĩ nao. Haya, ona county allocation, ndagĩka ĩmwe tu Njoroge, ona county allocations igathiĩ o ũguo. County ta ya Kiambu, ona akorwo ndĩ wa Murang'a, county ĩyo ĩna andũ aingĩ mũno mũno Ta rĩu mũno mũno. amatangi andũ arĩa arabocwo gũhe ũtungata. Ona angĩ rĩ, marutaga wĩra Nairobi na kana Nairobi, mathiaga thibitarĩ kũndũ kũrĩkũ. Kiambu. Ona gwitũ Murang'a, kaũndũ karĩa kangĩ hakwa ndĩciragia ũhoro wa debate ĩyo, ngona nĩ tũhinyagĩrĩrĩkaga mũno ithuĩ andũ a kĩrĩma, nĩ atĩrĩrĩ, ũmenye mbia ici irahagaywo rĩ, cikoragwo ciumĩte kũrĩ andũ. Fair enough. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruta mũcango ũrĩa mũnene mũno, no nĩ ithuĩ tũragaĩrwo kĩrĩa kĩrĩa kĩnini. Kĩnini mũno. That is an injustice. Haya, reke njũrie atĩrĩrĩ, wanjĩra one shilling, one vote, nĩ ndageragia kũmĩ interrogate, ndĩrona ona ndĩrahota gũ solve bado mathĩna maitũ, tondũ wanengera ciringi 100 ndĩ Kiambu, na ũnengere mũndũ ciringi 100 North Eastern, ũnengere mũndũ the same amount nginya kwĩna andũ, still tũtiraiganĩra, tondũ gũkũ maica mena goro na indo ciĩna goro mũno gũkũ Central. Ona ũkoraga nginya thogora wa kũruta biacara, mũndũ akĩhingũra biacara single permit ya Kiambu tiyo single permit ya kũndũ ta na gũkũ Turkana, so Noguo. still no nginya mũcarie hybrid ĩratukania equality na equity. Thank you, thank you Njoroge. Yes. Tũngĩamba twambe tuone one man, one vote, twambe tũmenye injustice ĩno ĩkoretwo ĩkuo mĩaka yothe, twambe tũ solve ĩyo, twambe tũmenye hau nĩ twamba twa secure. Rĩu no tũcoke tũingĩre hau, tũtigagĩtie indo ciothe hamwe. Correct. Tũngĩamba tũ succeed na ĩno ya one man, one One shilling. shilling, one vote, eh? Twambe tũ succeed hau rĩ, no tũcoke twambate na hau, tondũ nao arĩa nĩ matetaga makauga atĩrĩrĩ, ũrarĩha single business permit goro Kiambu, naguo noguo biacara atĩ ũkuona mbeca nyingĩ. Twambe tũke haha hena ka injustice gaka gati ithuĩ nĩ ithuĩ tũrugaga keki ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ, no ithuĩ yatua kũgayanio nĩ ithuĩ tũrehangagĩrwo karĩa kanini mũno. Correct. Tũkĩhanda wa mwenda karwĩmbo karĩa Ndanyita. karwĩmbo karĩa geroka, wa mwenda agurie macani, akĩgũra turu, akĩgũra cukari, akĩgũra iria, no aneirwo na gakombe karĩa kanini. Karĩa Ũguo nĩguo karĩa twĩkagwo. kawanjĩka atĩa? Karĩa kawanjĩka atĩa, ithuĩ Haya. tũtige gũtuĩka wa mwenda rĩu, ona ithuĩ tũkĩgayagĩrwo kũringana na mũcango witũ. Another question, nĩ tũra need clarity tũrĩ ta a Kenya kuma kũrĩ we, tondũ wĩ sector-inĩ ya gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ kaĩ university ĩrongereirwo thogora, tondũ ũraria rĩrĩ, ask him why increase in the university fees. Thank you. Nĩ tũ clarify re na tũigĩre maũndũ wazi, andũ mamenye kana nĩ kuongererwo university ĩrongereirwo kana nĩ mũtaratara ũracenjirio. Thank you, Njoroge. Yes. Kĩhoe Ngai andeithie ngorwo na ciũria na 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 ciugo ciugo njega. njega cia gũtarĩria ũndũ ũcio. Yes. Mĩaka yothe gĩthomo kĩa university, ona ithuĩ rĩrĩa twathomaga kuo rĩ, harĩ mbia iria mũrutwo I mean, harĩ mbia iria thirikari ĩhũthagĩra gũthomithia mũrutwo wa university. Alright? No rĩu ũrĩa kũrekaga nĩ atĩrĩrĩ, wakorwo kwa ngerekano Bachelor of Education ĩrĩa niĩ ndekire ĩ degree yakwa ya mbere rĩ, wakorwo mũrutwo arahũthĩra 240,000 kwa ngerekano, thirikari ĩratũmagĩra university 200,000, koguo mũrutwo agetio 40,000. Koguo mũciari ũyũ atũire ũyũ atĩrĩrĩ, gũthomithia mũrutwo University. University nĩ bithi nĩ ngiri mĩrongo igana ĩna. Ĩna. Tũrĩ hamwe mũkakinya hau? Ndanyita. No he 200,000 itũmĩirwo university, no mũciari ndo Ndoĩ. Nĩ thirikari. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, the new funding model Kana mũtaratara mwerũ rĩ, ti university ĩrĩ ĩneagwo 200,000. 200,000 ineagwo mũrutwo. Tũrĩ oro hamwe. Tondũ rĩngĩ ona 200,000 cingĩratũmĩirwo university, mũrutwo rĩngĩ ona ndathire university ĩyo, kana nĩ athire agĩtiga na agĩthama, no no matũmagĩ no matũmagĩrwo. Koguo kĩrĩa kĩronania mbeca iria ironania marũa-inĩ ma mũrutwo wothe ũrĩa ũrajoini university mweri tũrorete rĩ, nĩ mbia iria ciothe ikũhũthĩka gũthomithia mũrutwo ũcio mwaka ũmwe. No mbeca iria iratũmagĩrwo university, na nĩndĩramenya nĩ gũcokera ndĩracokera hau, na ta mwarimũ nĩ tũcokagĩra rĩmwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo emphasis, kana na Gĩthwaĩri kĩrĩa ndathomithagia kutia mkazo, twamĩtaga mbinu ya takriri. 200,000 mũciari mũrutwo arerwo apply, na marũa mau nĩ mandĩkĩirwo wega mũno. Apply na monde apply 200,000 iraneagwo university rĩ, nĩwe ũkũneo atware university, ciĩ ciake atware university. Na gĩthomo nĩ hĩndĩ kĩna raithi kĩa university, tondũ akorwo nĩ mũciari ũrĩa tũreta vulnerable, ũrĩa mũhatĩrĩrĩku, ũrĩa mũhatĩrĩrĩku biũ, ndarĩ ona kĩtho. Ngiri icio andĩkĩirwo hau na akorwo nĩ 300 itikamũmakie, nĩcio ciandĩkĩtwo hau. No eko apply, mũrutwo apply, thirikari ĩmũrĩhĩre gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana, 83% a grant ĩrĩa ĩratũmagwo university. Ũcio ndagacokia, ndagacokia, acoke aneo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Higher Education Loans Board kana HELB, gĩcunjĩ kĩu gĩatigara gĩa 17%. 17%, 17%, yes. Koguo ndarĩ kĩndũ agathiĩ nakĩo. No rĩu rĩrĩa mũrutwo ũcio akona arĩkia ona wĩra, nĩ akarĩha, nĩwe ũkarĩha ici 17%, iria 83% icio ndarĩ hĩndĩ akarĩhio. Na koguo mbeca ici ironeka hau ti icio mũciari arerwo atĩ atware, nĩ kĩrĩa gĩothe nĩ mbeca iria kinya thirikari ĩgũtũma ĩtũmĩire mũrutwo. Ndaiguire kwĩ mũndũ ũranegena akaiga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ũkorwo na kĩbandĩ. No akora kwĩ arutwo mararĩkirie mena mĩaka 17 arĩa mathomire tene, rĩu ndarĩ na kĩbandĩ ndangĩ apply. Ũndũ ũngĩ nĩ kũneo mbeca icio atarĩ araingĩra university, kana ĩkwamba kũingĩra university rĩu koguo mũciari mbeca iria cia kũingĩra nĩgetha apply, kana ĩkũ apply nginya atarĩ araingĩra. Mabataire ma apply matarĩ maraingĩra. Thaa ici kwanja angĩkorwo kwĩ mũrutwo ũta applyĩte, na ndĩnako ka my sister karathiĩ Mombasa Technical University, I mean Technical University, ma apply na ma apply na ihenya, na mara apply online. Koguo mathiĩ cyber wakwa matarĩ na smartphone, ma apply, na tũrama advise mũno tondũ mũtambo ũcio Njoroge no wega tũtarĩrie aciari, mũtambo ũcio nĩ ũrakorwo wĩna traffic nene mũno mũthenya, kana kwĩna ona kĩndũ gĩgwĩtwo clogging. Reke mwana ũcio okĩre thaa, onakorwo tukũ no kĩage cyber hingũre thaa ta thaa 9, thaa 10, thaa 8, thaa 9, getha mũtambo ũkorwo ũtarĩ na andũ aingĩ maragera guo. Apply na nĩgetha tũgĩthiĩ gũthiĩ mweri ũyũ tũrorete harĩa marathiĩ kũripotera maũndũ maya makorwo ma process. Hau hakuga ũhoro wa kĩbandĩ, mwana ndarĩ nakĩo. Mwana ũcio no akorwo no aoe marũa cukuru ma kuonania atĩ, na ningĩ na birth certificate ma kuonania ndakinyĩtie mĩaka na nĩ ararĩkirie cukuru, amahũthĩre. Nĩ thirikari ĩraneana mbeca ici, na koguo thirikari no yo ĩneanaga ibandĩ, na nĩ yũĩ arĩa ĩtanete ibandĩ, na koguo ũcio ndũbataire gũkorwo wĩ ũndũ mũnene. Mwana wothe nĩabataire kũ apply. Nĩ wega nĩ gũtarĩria ũhoro ũcio wa university, tondũ andũ mareciragia nĩ university yongererwo, kana koguo ti thogora mũnene. Aca, nĩ mbeca iria itũrĩte ihũthĩkĩte gũthomithia mũrutwo. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Baranyu tũ nĩngwenda kamera yaku ithĩ ndũramĩona ĩno? Nĩ were. Wĩrĩre mũkenya kwĩna mwĩhoko, tondũ andũ a Kenya marona ta gũtarĩ na mwĩhoko. Especially marora maikia maitho mao rĩ, marona ta mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere kũmahatĩrĩria, na ona maũndũ maya mothe mũnene mũreka rĩ, mahota gũgakorwo matarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, nĩ atĩ mahota gũkorwo mũragĩtwo nĩ mathĩna marĩa mekuo. Yes. Thank you Njoroge. Na nĩma akenya nĩ makoretwo maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre o toguo ngũgwetete tũkĩambĩrĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhoko rũciũ, njĩre andũ a Kenya ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mbere ta rĩu kĩmera gĩtinathũka, na njokerie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ kĩmera ti kĩũru. Rĩu irio na nĩ irathiĩ igagũĩte hanini, ndĩreciria ona mbembe rĩu cianjia kũgethwo na mũtu nĩ ũkũgũagũa. Na kerĩ nĩ ngũgwetete ũhoro wa bataraitha ũrĩa thirikari ĩkĩrĩte mikakati nĩgetha mũrĩmi ahote kuongerera kuongerera maciaro. Gatatũ, ta rĩu andũ aitũ arĩa marĩmaga kahũa na macani nĩ monete tũgĩtwo mĩcemanio nĩ His Excellency the Deputy President kwarĩrĩria mathĩna ma kahũa na macani, na nĩ tũrĩkĩtie ku identify atĩ kĩrĩa gĩatũria macani na kahũa itũre andũ aitũ matonaga mbeca njiganu nĩ kĩndũ gĩtagwo cartels, atĩ mũrĩmi ndendagĩria ndakinyagĩra mũgũri directly, na thirikari na mũndũ ũrĩa ũnetwo wĩra ũcio nĩ His Excellency the Deputy President nĩ erutĩire gũtwehereria makatero, na koguo nĩ ndĩreciria tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ kahũa na macani nĩ ikwanjia gũkorwo ciĩna mbeca. In the long run, kana mĩaka ĩrĩa tũthiĩte, CBC onakorwo ndĩambĩrĩirie wega nĩ gũtũteithia mũno ũhoro-inĩ wa kweheria wagi wa wĩra wa anake na airĩtu aitũ. Atĩa? Tondũ Njoroge rĩrĩa ndĩona mahinda nĩ ndĩũka twarĩrie CBC, wega wa CBC nĩkĩ? Nĩ tondũ CBC tũngĩmĩ implement kana tũngĩ mĩtwarithia ũrĩa yagĩrĩire, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgakorwo atarĩ wĩra, tondũ tũrenda rĩu tũtige kwĩciragia ũhoro wa mawĩra ma kwandĩkwo, twĩcirie ũhoro wa mawĩra wĩra ũrĩa mwena ũrĩa mũndũ arathimĩtwo naguo. Mũndũ ũrĩa tuona nĩ wa gũcinĩrĩra agathomithio gĩthomo gĩa gũcinĩrĩra, na nĩ ũĩ mabundi mau matiagaga wĩra, na nĩ wona nĩ tũreka affordable housing, koguo mĩrango nĩ ĩgũthondekwo mĩingĩ mũno, ndica nĩ ĩgũthondekwo nyingĩ mũno, plumbers, electricians, sorry, thank you, masons, na maũndũ macio. Onakorwo no tũhũragwo nĩ arĩa mahũraga thirikari makauga atĩ tũramane mawĩra ma moko, rĩrĩa tũraka affordable housing nĩ tũrandĩka kinya architect, twandĩke civil engineers, I mean structural engineers, na maũndũ ma mũthemba ũcio. Na koguo rĩ, ona mang'otore namo no mekũingĩha na gũkũ rĩrĩa nyũmba ici irenjia gwakwo, nakorwo nĩ njũĩ ndiendaga kwaria ũhoro wacio mũno tondũ nĩ irĩ mbara nyingĩ mũno, no rĩrĩa cikũ out gũgũkorwo anake marĩ mawĩra-inĩ, atumia nĩ marĩthiaga kwendia irio kũu kũrĩa andũ acio maraka, mwanake ũyũ na mabundi na arĩa angĩ, indo nĩ iragũrwo kũrĩa arĩa mendagia mahardware, mandĩke andũ aingĩ arĩa mathondekaga thimiti mone kũndũ gwa gũkĩendia thimiti, andũ aya mararuta wĩra gũkũ maumĩra hwaĩ-inĩ magoka makĩgũraga tũboga na tũnya na kanyama, koguo mũndũ wa bucĩri nake nĩendia, ũrĩa wendagia thũkũma nĩendia, supermarket mũtu nĩ manjia kũgũra, kamũcere nĩ kanjia kũgũrwo, maguta. Koguo rĩ, economy nĩ ĩgũkĩra twathiĩ na maũndũ, koguo nĩ gũkwagĩra na kwĩna mwĩhoko, na kĩrĩa kĩratũma niĩ ngĩe mwĩhoko mũno nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩtaga na agatũne cioneki ciake, na niĩ no nyende kwĩra andũ a Kenya mamũhoere, tondũ wakorwo ũrĩa arauga nĩ gũgũkinyanĩra, na nĩ erutĩire atige ona atĩ nĩ atiga legacy Njoroge bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia ũthiĩ harĩa Singapore yakinyire. No thaa ici nĩ kũritũ, nĩ tondũ naguo nĩ twakorire thirĩ mũnene, na nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kwĩhinyanĩrĩria. Ona mũciĩ tũngĩthiĩ tũkundererwo nĩ tũindo tũrĩa twĩ natuo, nĩ tũgĩaga na ũhoro wa kuga no twambe gũtiga kũrĩa kanyama ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ, na nĩ ũĩ andũ aitũ nĩ moĩ ũguo, na nĩkĩo wonaga ithuĩ tũtigũraga ma TV manene, ona tũtiendaga maũndũ manene ma mwĩyonanio, na ithuĩ tũkahota gwĩka gwaka tũnyũmba Dandora na kũu kũngĩ, koguo mũndũ atangĩyuma gũtingĩagĩra rũciũ. Nayo nĩyo trajectory ĩrĩa ndĩrona bũrũri witũ. Thank you. Mathaa witũ nĩ mathira. Ũkĩinũka kwanyu Mũrang'a rĩ, ũgerere harĩa Sabasaba, he njamba ĩtagwo Charles wa Sabasaba, megũkũragĩra me kamũkawa hau getagwo ndikane kahumbu, kahumbu nĩ ndahona, anjĩra megũkũragĩra me hau, na nĩ makena mũno nĩ ũrĩa watarĩria, na mege ĩyo nĩyo njamba ĩrĩa tũrenda. Asante. Ũcio tuma nake thĩinĩ wa studio etagwo Joe Nyoto. Joe Nyoto nĩ senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Tũkaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Nĩngũikara kũrehagĩra atongoria, na mũno nĩ ndĩracaria governor wa kũrĩa kaunti ya Kiambu, nĩ ndĩrona wĩtĩtio mũno mũndũ kuona Kĩmani wa Matangi, nĩ ũracario mũno nĩ macambĩki maku na aikari a Kiambu makĩenda kũmenya maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthii na ũtongoria wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Reke twambe tũikĩrie ngĩcokereria gũkorwo na ndagĩtarĩ wa matũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Richard Mwangi. Ũkorwo na thĩna wa matũ kana kaũndũ ka matũ gakũgiaga, Nĩ kahinda gaku ga kũũria kĩũria, namba itũ SMS 22488. Tũracokereria thutha ya kahinda gatarĩ coho. Mwana anjie gũkũra, akanjia gũkorwo na moko, ũthiũ, kĩongo, icio ciothe e haha thĩiniĩ. Process ĩno yothe no ĩkorwo na gathĩna handũ hamwe na hangĩ na hangĩ, nĩho tumaga tũkauga icio nĩcio causes cia infertility. Ona wathiĩ na mbere ũguo, mũbango witũ nĩ ũgũthũka. Nĩkĩ ũreka? Marenda gũtigĩrĩra karani ndareigua, no niĩ nĩ niĩ ngũmwĩkĩrĩra ndawa age kwĩigua. Na githĩ ndwendete andũ akũrũ nĩguo? Oi Ngai. Rĩu ũkwenda woe makeup ĩrĩa Njoki atigire na hau? Makeup ndĩrehaka ngĩthiĩ kũ mũgũnda. Nĩkĩo rĩu ũtanaruga nginya cai, tondũ nĩ nyonia haha nginya cai mũndũ Igua, no igua ona kũruga no niĩ. Ha? Kamũndũ ũmwe arĩ mbogo. In case of anything, call me na ndũkoime gũkũ. Waigua? I can come back anytime. Wathe wakwa nĩ gũtinio kũgũrũ, na wathe wakwa waimire ndĩ mawĩra-inĩ makwa marĩa ndĩrarutaga, na rĩu ndĩ mũgũnda-inĩ ũmwe nĩ ndakinyire gĩthukĩ mũtĩ mũtinie na wĩna tũhang'arara. Rĩu kahang'arara kamwe gagĩtheca kũgũrũ na gakĩingĩra na karĩ na ũgumu. Angĩkorwo cira waku wĩ igoti-inĩ, igoti nĩ rĩendaga cira ũthirange narua, koguo no wĩrwo nĩ jaji kana magistrate cira wanyu nĩ tũkwenda ũthiĩ mediation. Mediation ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe save ya maũndũ marĩa maragĩbatara thirikari ĩkorwo ĩ involved. Nĩguo. Eh. When Mwĩhoko wakwa rwĩmbo rũu nĩ rwa gũcanjamũra, rwĩmbo rwega mũno ndacagũrirwo kana twacagũrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mercy Njerũ mena Triza Munyeki. Ngwĩciria na rwĩmbo rũu no favorite, personal favorite yao. Na o harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Inoro TV, karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamba twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti. Rĩu reke tũtigane na mau ma ũteti, tondũ Karanja wa Knoxville onawe nĩ ũkũnjĩra ngũgeithanĩrie mũndũ Karanja wa Ndung'u, no rĩu mheshimiwa nĩ akorwo auma. Andũ acio angĩ othe twĩ nao ndĩrenda tũingare hau, tũikare thĩ tũthikĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhoro wa thĩna na mĩrimũ ya matũ. Twĩna ũmwe wa arĩa meĩtaga doctors of hearing, kana marĩgĩtarĩ arĩa maroraga ũhoro wa matũ na thĩna wa matũ, na nĩguo twĩtaga thĩna wa kũigua, hard of hearing. Ũgakorwo mũndũ atĩ nginya ndaraigua no nĩ arona ũrĩa kũrekwo. Ta rĩu TV nĩ njega, tondũ TV kaingĩ ona ũngĩkorwo ndũraigua ũrĩa kũrerwo nĩ ũrona he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na ngona nĩ tũkwandĩkĩire ho atĩ tũrarĩrĩria thĩna wa mĩrimũ ya matũ. Thĩna wa matũ ũrehagwo nĩ kĩ? Mũndũ agĩka atĩ amenyerere matũ make? Nĩ ũiguĩte nginya kwĩna maũndũ mangĩ marathondekwo ma gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mena thĩna wa matũ nĩ mateithĩka na njĩra ingĩ nginya cia gũthondekerwo nginya thenema. Nĩ ũkũigua nginya thenema ĩrathondekwo ĩgiĩ ũhoro wa matũ. Thĩinĩ wa studio twĩna Richard Mwangi, ũyũ nĩ mũrigitani wa matũ. Richard wa Mwangi twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ thĩna wa matũ, anjia kũndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8. Richard, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega biũ rũcinĩ rũrũ. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtwĩta gũkũ kwa Inoro. Nĩguo. Na tũgagĩcokia ngatho nĩguo tũgakorwo tũkĩarĩria andũ aitũ. Correct. Na makahota kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera maũndũ ma matũ. Haya. Na ngageithia mwĩroreri witũ. Na ngamwĩra ciũria ciothe nacio cia kwaga kũigua akorwo agĩtũrehera, tũgũkorwo tũgĩcicokia kahinda karĩa tũgũkorwo nako. Haya, mũndũ ena gũtũ kwega ndwagĩrĩire, wanjirie mũndũ agĩrĩire kũmenya ona nĩ arĩ gũtũ. Ona ndũngĩmenya ka kwĩho. Gũtũ twĩkaga ũguo mũndũ akĩigua, tũkomaga tũgokĩra, tũgakoma tũgokĩra, no ũraigua wega. Na nĩkĩo ũkinyaga handũ ũkariganĩra, na nĩkĩo tugaga ona mĩrimũ ya matũ ya kwaga kũigua nĩ ĩkinyaga handũ mũndũ ĩgakorwo ndĩramenyekana mũno nĩ kũigua mũndũ ũyũ ataiguaga, na mũndũ ũcio no oneke tarĩ mũndũ ũrarĩria, akorwo tarĩ tarenda gũgũthikĩrĩria, tarĩ mũndũ tuge kũng'eta, ndarenda gũgũcokeria, no nĩ kũigua ataraigua mũndũ ũyũ. Nĩ tuonete incidents ta ciana iria cikoretwo na thĩna wa matũ cukuru-inĩ, mwarimũ akauga mwana ũyũ ndathikagĩrĩria ona ndekaga ũrĩa ndĩramwĩra. No to mwana ũcio ti rũnano enaruo, kana ti ũremi enaguo, nĩ kũigua ataraigua. Na ũgakinya ũkamenyekana ndaraigua nĩ gũkorwo kahinda gathiangĩte, angĩkorwo mũndũ ndarĩ na ũmenyo ũcio wa kũmenya mwana ũyũ ti ũremi enaguo, nĩ kwa araga kũigua. Na angĩrorwo e kahinda-inĩ ka tene, ĩ arĩ o mũnini, nĩ ahotaga gũteithĩka. Haya, ta reke nyambe njũrie kĩũria njonete kuona. Ũkona mũndũ wĩ kanitha, tuhe kĩrĩa ya kanitha, ũkona mũndũ nginya araria na microphone harĩa mbere, no mũndũ wĩna gũkũ thutha ndaraigua ũrĩa kũrerwo, kana nĩ araigua inegene, nĩ araigua nĩ kũrario, no ndarahota kũnyitithũkania nĩkĩ kĩrerwo. Ĩyo nĩ thĩna wa matũ? Kũna ũkorwo arĩ thĩna wa matũ? No ũkorwo kwĩ thĩna wa matũ, na no ũkorwo kũrĩ thĩna wa the public system ĩrĩa ĩrahũthĩrwo. Oho nĩ hakoragwo na andũ tugaga no makorwo makĩigua, no matirahota gũkorwo makĩ internalize kana ku understand ũrĩa, kana kũnyita ũrĩa kũrerwo. Kuona mũndũ ũcio nĩ ageretie gũthikĩrĩria, no ndarahota gũkorwo akĩnyita ũrĩa kũrerwo. Kaingĩ na kaingĩ, tondũ thĩna wa matũ nĩ ũkoragwo ũrĩ na ngũrani. Thĩna wa matũ ti atĩ okorwo ndĩna thĩna wa matũ ti ũrĩa tuge ũngĩkorwo naguo. Thĩna wa matũ ũkoragwo ũrĩ wa o mũndũ o mũndũ, it's a case by case. Koguo ũgakorwo kũrĩ thĩna ũkoragwo ũrĩ mild. Mũndũ angĩkorwo akĩmenya mũno, ũgakorwo kũrĩ ũngĩ ũkoragwo ũrĩ moderate. Ũgakorwo kũrĩ ũngĩ ũkoragwo ũrĩ moderate severe, ũgathiĩ ũthiĩte ũguo nginya harĩa tugaga mũndũ nĩ deaf kana mũndũ nĩ ndaiguaga. Ndaiguaga ona thauti ona ĩrĩkũ. Koguo nĩ kũringanaga, mũndũ ũcio rĩ, thauti ĩyo arakũmĩigua nĩkĩ? Maybe no ũkorwo nĩ thĩna wa public address ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kanitha-inĩ, kana we mwenyewe ena gathĩna karĩho karambĩrĩria gũkorwo karĩho. Tondũ kambagĩrĩria kahora, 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 kahora. No kũrĩa angĩ tugaga nĩ magĩaga thĩna ũcio, no ũkome ũkĩigua wega, ũkorwo kĩroko gĩkĩ ũkĩrotaga kũigua wega, kĩndũ twĩtaga sudden hearing loss, Nĩ yagĩrĩire kũrorwo with emergency ĩrĩa yagĩrĩire, kana wakorwo wĩna thĩna ũcio nĩguo wakora ũthiĩ thibitarĩ kahinda kau. No ũteithio. Mũndũ agĩcauti akĩaria rĩ, kũigua mũndũ agĩcauti rĩ, nĩ thĩna wa matũ? No ĩkorwo ĩ thĩna wa matũ, kana no ũkorwo nĩguo mwarĩrio wake. Gwĩkaga ũguo ĩ, rĩrĩa ũkwaria nĩ wĩiguaga. Na nĩkĩo no wĩigue uge hau nĩ ngũthũkire, na hau nĩ njaririe na kĩhehu. Koguo mũndũ nĩ akoragwo akĩigua. Rĩu ũrĩa wonaga nĩ atĩ, andũ arĩa akũrũ mena thĩna wa matũ rĩ, na thĩna wa matũ nĩ ũnyitaga mũndũ wothe, no reke hũthĩre Nĩ ũndũ wa kĩũria gĩkĩworia harĩ andũ akũrũ, nĩ makoragwo makĩaria magũthũkĩte, tondũ hau niho marahota kwĩigua wega, kana ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arauga, ũkai mũnjarĩrie mũrĩ haha mbere yakwa nĩguo njigue wega, tondũ nĩ arahota kuona kĩndũ gĩtagwo lip reading, kana mĩromo ũrĩa ĩrathiĩ, nĩ araigua hanini na akahota kwaria na inyuĩ. Haya, kĩrĩa kĩngĩ ndona gĩkĩũrio, gwĩthũa matũ, kana mũndũ tũrahunyĩrĩra ciũria ciothe nĩgetha tũhote gũcokia as many questions as possible, tondũ nĩ tũrĩ no tũrĩikara tũgĩgwĩtaga nĩgetha rĩu angĩkorwo nĩ gathĩna specific tũkahutia, no nĩ mathĩna ma matũ. Mũndũ gũtinda agĩthũa matũ nĩ thĩna? Nĩ thĩna na nĩ gũkũringana. Ta rĩrĩa ndarĩ haha nĩndakwĩrire matũ ti wĩra waku wa kũmathambia. Andũ aya mahũthagĩra nyamũ ici ciĩtagwo earbuds, na nĩ cikorwo citũ ciandĩkĩtwo harĩa citikahũthĩrwo matũ. Rĩrĩa wambĩrĩria gũcihũthĩra, nĩ wambagĩrĩria gũtindĩka mũhũra gũtũ thĩiniĩ, handũ ha kũũruta. Nĩ ũkuona kanini kauma na ũgakena atĩ nĩ ũraruta wĩra mwega, no gũtirĩ wĩra mwega ũkoragwo ũkĩruta, ũkoragwo ũgĩtindĩka ũrĩa mũingĩ, ũrĩa mũingĩ, ũgakorwo ũkĩ accumulate. Rĩu accumulate mũno, no ũgĩkinya handũ ũtuĩke impacted, kana ũtuĩke mũingĩ mũno, wambĩrĩrie kũgĩa na kind of a fungus infection, wambĩrĩrie gwĩthũa. Ũcio nĩ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, o ũrĩa mũndũ ethũaga gũtũ, no aigue o ũrĩa mũndũ aiguaga gwĩthũa ngothi, no aigue gwĩthũa gũtũ. No tugaga gwĩthũa atĩa? Ndũgatũmĩre earbuds icio, ũnyitĩre gũtũ handũ haho no hihinyo. Haha igũrũ ĩ? Haha. Haha ũkũhihinya na hinya kana hanini? Ũhihinyo na hinya, ũthongithie Ndũgaikie ngothi. kĩndũ gũtũ thĩiniĩ. Gũtirĩ Haha kĩndũ igũrũ, ya. haha moni-inĩ, haha igũrũ. Haha igũrũ. Haha ũũ. Ndũgaikie Ũhihinye, kĩndũ gũtũ. Ũhathũe hoi. Ndũgaikie kĩndũ gũtũ. Maugaga kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩagĩrĩire kũingĩra gũtũ nĩ kĩgokora gĩaku. But O ndũgekĩre. But ũcio ndũngĩhotekeka. Haya, tareke njũrie. Andũ aingĩ nĩ makenaga mũno magĩthũo matũ. Kwanja no ngĩtuĩria hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwenjwo arũme, nĩwona makĩhihinywo mũtwe rĩ, acio kanyamũ kau nĩ ũrĩa wega, na kanyamũ kangĩ kahategagwo mũtwe rĩ, ĩkoragwo ĩ a sensation, akaigua wega. Koguo nĩ ũgwati gwĩkĩrwo tũnyamũ tũu twĩkĩragwo Nĩ matũ? ũgwati mũnene mũno, tondũ ona kwaga twauga nĩ gatindĩkaga mũhoro ũkaingĩra gũtũ. Ũgwati ũrĩa ningĩ mũnene mũno nĩ accident kana mĩtino ĩrĩa ĩngĩhanĩka kanyamũ kau karĩ gũtũ. Rĩu rĩrĩa ũraikio gũtũ rĩ, mũndũ ũngĩ no ahĩtũke aringe mũndũ ũrĩa wagũikia gũtũ, atũre eardrum. Rĩu nĩwona nĩ wambĩrĩria kwĩrehera mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ itũ nĩguo okire kanyamũ getagwo Walkman. Walkman na gekĩragwo na headphones. Ndirenda gũkiuga ndĩ legend, na kana kũrĩ gatũmire andũ manjie kwenda ũhoro ũcio wa gwĩkĩraga indo matũ nĩgetha maigue rwĩmbo ũrĩa rũrathiĩ na mbere. Nĩ ũgwati ũrĩkũ mũnene wa gwĩkĩra nyamũ icio cia matũ, headphones na headsets? Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Headphones icio ciarĩ cia ihinda rĩanyu cia Walkman. Na ndiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ gũtuohera haha. Inyuĩ mwĩ Gen Z, no korwo maũndũ maya mũtimoĩ. Walkman yarĩ karendio gekagĩrwo headphones. Headphones icio nĩ njega, tondũ rĩu no uge mũndũ no akĩũrie, ta rĩu gwagĩũka virtual meetings rĩ, tũgwĩkĩra kĩna tũrenda andũ othe maigue. Headphones icio nĩ njega tondũ ciũkaga cigakaba haha ũũ. Kũrĩ kĩndũ twĩtaga sound pressure. Pressure, nĩ sound is energy, which is mechanical energy. Yaingĩra gũtũ-inĩ, so yaingĩra haha rĩ, nĩ ĩkũhota ku escape sound, nĩ ĩhotaga, pressure nĩ ĩhotaga ku escape. Ĩyo rĩu nĩ headphones, gĩkĩ Headphones, gĩtungu. Gĩkĩ gĩtungu kĩu tuga angĩkorwo no nginya ũhũthĩre rĩ, hũthĩre ĩyo. Tũtũ tũnini nĩ tuo ũgwati ũrĩa mũnene. Karĩa karuga ngĩrĩte ka headset gakaingĩraga thĩiniĩ. Karĩa kaingagĩra thĩiniĩ, ta tũrĩa tũroka na thimũ ciothe iria ciroka cia kĩrĩu, ciroka na tũnyamũ tũrekĩrwo matũ. Na nĩwona nginya thimũ ingĩ nĩ irakwĩra wongerera thauti ya makĩria hau nĩ gũthũkia matũ. No ningĩ ũrĩa mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ kaingagĩra gũtũ, gakahinga gũtũ guothe. Koguo o ũrĩa ũrongerera inegene rĩaku, kana o ũrĩa ũrongerera FM station yaku ya kĩroko kana hwaĩ-inĩ kana rĩrĩa ũrathikĩrĩria, noguo sound ĩrĩ nyingĩ. Na tugaga sound yaingĩha, harĩ kĩndũ twĩtaga noise induced hearing loss, kana kũra matũ kũringithanĩtio na inegene, nĩ ambĩrĩria kũrehe thĩna ũcio na nĩ O, ũrenda ũgwati mũnene. Gũtinia hanini, hũra gaka kaingĩra thĩiniĩ rĩ, gatigire kũhinga gũtũ kũigua other ambience noise, nĩguo ũrenda kũnjĩra? No nginya ũkorwo ũkĩigua other ambience noise. Ndikana no ririkane, Njoroge, kahinda kangĩ kũrĩ mwanake wagũrĩirwo nĩ ndege na agĩkua, tondũ ekĩrĩte headphones na ndaiguire nginya helicopter ĩkĩgwa. Koguo no nginya ũkorwo ũrĩ aware of what is happening, kana ũrĩa kũrahanĩka thutha waku. No nginya ũkorwo ũkĩigua background noise, no nginya ũkĩigua mũrango nĩ waringwo. No tũtũ tũroka tũrerwo nĩ twĩna sound isolation, koguo ũraigua ke O kĩrĩa ũrenda o kĩrĩa gũthikĩrĩria. Ũrathikĩrĩria. Ta imagine angĩkorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na nduthi yũke na thutha, nĩ kũgwa ĩragwa, mũtiagwa inyuothe. Wagwa nĩkĩ? Tondũ ũkũiguaga. No nginya ũgakorwo ũkĩigua thauti ĩrĩa ĩrĩ surrounding, kana kĩrĩa twĩtaga background noise, nĩguo ũgakorwo ũkĩmenya kana kwĩna mũtino, kana nĩ wetwo, kana any sound tondũ kuona ũrona mbere no mwena ndũrona ũrĩa kũrathiĩ na thutha ndũraigua ũrĩa kũrathiĩ. He kaũndũ karagia aciari twana tũingĩ twa gatagatĩ ka mĩaka 5 nginya mĩaka 10 rĩ karetwo na gatiretĩka ũkarigwo kana nĩ kũng'athia ĩ kana nĩ kũigua gataraigua na ũngĩenda kũmenya atĩa kana nĩ kũigua gatanaigua kana nĩ tondũ wa cauti nĩ gegũka. Wa mbere rĩrĩa tũreka thikũ ici rĩ na nĩ weka wega nĩ kũũria kĩũria kĩu nĩ atĩ thikũ ici tũtigĩaga ciana ũrĩa twagĩaga tene. Ũgakorwo kwanyu mwĩna ciana 4, 5, 8. Ũrakora nĩ kamwe. Ũgakora nĩ kamwe. Atĩ ga kerĩ karetwo uki. Niĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire haha Mwangi niĩ reke ngwĩre. Wagĩa kamwe rĩ ũgakorwo rĩu ona technology nĩ yatuĩkire very accessible ĩ kũndũ guothe YouTube mwana ũkarera na kĩ na thimũ na thimũ mwana ũkarera na TV na cartoon mwana ũcio oĩ kũrelate na cartoon kau mwana ũcio oĩ kũrelate na YouTube ĩrĩa onaga ũcio nĩguo oĩ kũrelate koguo concentration yake ĩkoragwo ĩrĩ hau. Mwana ũyũ nginya ũkorwo na interaction kana ũkorwo na andũ arĩa angĩ ĩta rĩu nguga twana twarega twĩ 6 10 twereraga tuo twenyewe tũkebundithia twenyewe ũkona mwana ũyũ nginya nĩ aracererwo nĩ kwaria. Ũgakora mwana ũyũ kĩrĩa oĩ nĩ TV kĩrĩa oĩ nĩ cartoon kau oĩ mwana ũyũ either ũgakora nĩ aiguaga no ndoĩ kwaria tondũ ndĩrakorwo na human to human interaction kana na interaction ya kĩmũndũ tondũ language ĩno twaragia kana nĩ gĩthũngũ kana nĩ gĩthweri ĩkoragwo ĩrĩ imitation nĩ kũran ũranaga na nĩguo ũmenyaga ũkaria gũkorwo na mother tongue teno twararia language ĩrĩa twaririe kana gĩthũngũ ũgakorwo nĩ ũraria no rĩu ũgakorwo no igue mũndũ ũngĩ akĩaria ta French haha no nĩ ũraigua nĩ araria no ndũranyita. Ũgakorwo nĩ atĩ mwana ũcio either akorwo nĩ kũigua ataraigua kana concentration yake ĩrĩ o cartoon-inĩ karĩa makũranĩtie marĩ ha marĩ hamwe. Koguo icio nĩcio ndĩrauga ona njĩraga aciari arĩa nyonaga nĩ ũndũ wa twana twao okorwo thĩna ũcio nĩguo rĩ ambei mũtigane na TV kũrĩa angĩ ona manjĩraga ndarutire ngĩtwara bedroom gwakwa na no tũthiĩte wega. Haya he gĩthĩnji na ndagĩtarĩ ndahinganĩte matũ nĩ homa thutha na thutha ngĩũra matũ na ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩrutwo maĩ hakuhĩ rita na nuthu maimĩte kũ maĩ mau maimaga kũ? Kĩũria kĩu nĩ kĩa more of a ENT no nĩ ngũgĩcokia na level itũ ĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ matũ kĩrĩa tuga ear nose and throat matũ maniũrũ na mũmero nĩ cinyitanĩte na ũngĩkagĩa homa onayo ũrĩ kũgĩa homa nĩ ũiguaga homa ĩrĩa nditũ biũ nĩ ũiguaga tũtaraigua wega nginya andũ amwe nĩ mageragia gwĩka ũguo makaigua ta mataraigua thauti ĩyo wega tondũ nĩ moĩ ũrĩa mamĩiguaga. Maĩ macio nĩ mamokaga na tube twĩtaga eustachian tube ĩrĩa tube ĩrĩa hingi mũndũ ũmwe mũndũ augaga nĩenda kũmĩ pop auma akiuma mĩeũ nĩguo ĩkamwĩthũa ti mwĩthũa akauma mĩeũ ũguo akaigua ahaigũka. Ĩyo nĩyo ĩtwaraga mucus kana kĩrĩa twĩtaga otitis media with fusion na ENT surgeons nĩ moĩ wega mũno kũrigita mũndũ ena thĩna ta ũcio. Ta njĩra atĩrĩrĩ kũigua matũ ki hatarĩ ũkaigua ta kũraura no no twahingagĩrĩria matũ tũigua ũrĩa mbura yagambaga no arikana tũrĩ anini ũrĩa mũndũ ahingaga matũ ũkaigua rĩu matũ maku maragamba ũguo na gũtirĩ kĩndũ mekĩte. Nĩ thĩna? Nĩ thĩna ĩtagwo tinnitus. Ndiũĩ ũrĩa tũngĩmĩta na Gĩkũyũ no nĩ inegene mũndũ aiguaga amwe no mauge maraigua ta mbura arĩa angĩ makauga ta ngiria irarĩra arĩa angĩ no mauge ta shell nĩwona ũrĩa shell cia iria-inĩ mũndũ angĩkĩra twagathikagĩrĩrio nako ũguo ũkaigua ta ũguo. Thĩna no ũkorwo ũrĩ kuo wa kwaga kũigua wa mbere koguo mũndũ angĩkorwo na thĩna ũcio ona ũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ waku wa arĩa twĩtaga family medicine doctor kana general practitioner magũgũtũma wambe ũthimwo matũ kana nĩ maraigua wega tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kũrehe inegene rĩrĩ rĩa matũ. Haya rĩa kerĩ nĩ atĩ andũ nĩ marerekereria inegene rĩingĩ matatũ-inĩ sherehe kwanja sherehe no nginyagia andũ ndĩrona na marende base nona base magakorwo nĩ atĩ nĩ marekereria inegene rĩingĩ mũno rĩu no rĩrehe ũndũ ũngĩ ũrehaga maũndũ macio nĩ atĩ no ũkorwo na thĩna ũngĩ ta wa cukari ta wa pressure na ningĩ thĩna ũngĩ wa matũ ũngĩ ũrehaga inegene rĩu nĩ ũkorwo na mũhũra ũingĩhĩte mũno matũ ũrĩa wĩkaga ũcio no kũũthambia no kaigua mũndũ ũcio nĩauga nginya inegene rĩu nĩ rĩathira. Wanjĩra ti wega kwĩruta gĩko kĩu kĩa matũ gĩkĩ twĩtaga wax ti wega kwĩruta na ti wega nginya kũhũthĩra nginya kanyamũ kau kana na kara kana gũikia kĩndũ gũtũ twagĩrĩire mũndũ no athambio matũ mũndũ no athambio matũ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ ona tondũ ndagĩtarĩ no arore gũtũ none kwĩna mũhũra essential ĩ ũrĩa wa bata no arore gũtũ one Tarĩ ihiga rĩrĩ thĩinĩ kana thũi ĩ thĩinĩ kana ndoro ĩ thĩinĩ, ona nĩ ũragiria ũkorwo ũkĩigua wega, nĩ agũgũthambia. He mũndũ ũranjĩra atĩ angĩthiĩ kanitha rĩ, nĩ aiguaga thiũrũra na gũita maithori ingĩthiĩ kanitha ĩna loud speaker. Inegene narĩo rĩngĩkĩra rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna thĩna ta ũcio rĩ, to nginya ũikare hakuhĩ na speaker iria cirĩ hau kana public address. Ningĩ quality sound cia speaker iria cirĩ kuo thikũ ici rĩ, nĩ irarehe thĩna. Nĩ ũgũkora atĩ yes, nĩ ĩraiguĩka, nĩ ĩraria na ĩna a lot of distortion, ĩ kana manegene marĩ ho, nĩ ũraigua korwo nĩ ngita ĩrahũrwo, nĩ ũkũigua hena ngita at some point, no inegene rĩrĩa rĩrĩ ho nĩ rĩingĩ mũno. Mũndũ ta ũcio nĩ akorwo akĩherera macini icio cirahũra hau, tondũ tũroraga matũ na nĩ ũrĩa kĩũria kĩega na tũroraga na thiũrũra. Koguo inegene rĩu rĩothe rĩrĩ hau nĩ akwenda akarĩeherera. Rĩu kanitha nyingĩ citũ cia kĩroho rĩ, na ndĩraiga ũguo ngĩaria na gĩtĩo kĩnene rĩ, nĩ irekĩra sound nene mũno, atĩ wathiĩ kũu ũraigua du du, na the higher the, ngwĩciria kũringana na ũrĩ, the bigger the volume, nĩguo Ngai ekũigua na ihenya. Na hena ũgwati mũnene tũngĩthiĩ kanitha icio na, na volume ĩyo ndĩnahorahorio? Kĩũria kĩega mũno kĩu woria, na tũkũmacokerio na gĩtĩo kĩnene mũno. Na tũmere ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Kĩũria kĩu nĩ ndoririo nĩ TV station last year December, na ngĩũrio tondũ nĩwaririkana kũrĩ hingo kũrarĩ na maũndũ ma inegene irabu, andũ a cerehe, andũ a cerehe no makiuga ona kanitha nĩ iranegena. Na matatũ-inĩ thĩinĩ. Na matatũ nĩ iranegena. Rĩu ni ndoririo ũhoro wa kanitha na ngiuga atĩ kanitha nĩ maugaga atĩ kũrĩ verse maugaga nĩ Daudi wainĩire Ngai. Na kĩhembe na ĩno na instrument. Na instrument. No tukauga atĩrĩrĩ, no nakĩo kĩrĩkanĩro no kiugaga na no wĩĩte mũcemanio gwaku nyũmba na wĩhoere kũrĩ Ngai waku. Tũkũmacokia na gĩtĩo kĩnene mũno na tuge atĩ inegene kana nĩ rĩa cerehe kana nĩ rĩa kĩrabu, gũtirĩ inegene ibatithie. Inegene nĩ inegene na no nginya rĩrorwo ũrĩa rĩhana. Rĩu inegene O rĩu gũtũtio ta gũtigithũkania kana rĩrĩ nĩ rĩa cerehe-inĩ kana rĩrĩ nĩ rĩa kanitha-inĩ kana nĩ rĩa mbathi-inĩ kana nĩ rĩa headphone ciaku. Inegene nĩ inegene. Na rĩ tũkũmera inegene nĩ inegene, kana rĩrauma cerehe-inĩ kana rĩrauma kanitha-inĩ kana o matatũ-inĩ kũrĩa rĩrauma, tũkũmera inegene nĩ inegene na nĩ rĩgũthũkia matũ. Koguo reke rĩtuĩke controlled, ti ũrĩa wanenegia inegene atĩ watuĩka nĩguo wakwĩrĩria Ngai. Ngai. No twamera na gĩtĩo kĩnene, inegene nĩ inegene, no reke ĩtuĩke controlled. Haya, gũtũ kũmwe nĩ kũrwaraga, ũgakorwo nĩ ũraigua na kũmwe, ũkona mũndũ aragũkuhĩrĩria ũũ, no gũkũ kũngĩ gũtiraigua kĩndũ. Gũtũ kũmwe nĩ gũkorwo na thĩna na gũgakorwo gũkũ kũngĩ gũtirĩ na thĩna. Na ũkona mũndũ ta ũcio endaga agathiĩ, okorwo nĩ ta mũndũ wa gũthiĩ mĩcemanio, endaga agathiĩ mũcemanio tene nĩguo agaikara mwena ta ũyũ, tondũ speaker agũkorwo akĩaria mwena ũyũ, kana okorwo nĩ ta gũkũ gũthũku, akorwo, kana okorwo nĩ ta gũkũ gũthũku, akathikĩrĩria na gũkũ, agaikara mwena ũrĩa sound ĩrauma. Kana akĩaria nĩ nginya ainamĩrĩre ũguo. Koguo gũtũ gũkoragwo kũrĩ independent, gũtũ kwa ũrĩo gũtiganaine na gũtũ kwa ũmotho. Tareke njũrie kĩũria na gĩkĩ nĩ gĩitũ mohoro. Ithuĩ twĩkĩraga kanyamũ gaka na nĩko waragĩrio nako nĩ director. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuothe no rore irrespective of gender na mĩaka, mũndũ othe endaga gwĩkĩrwo gũtũ kwa left, kaĩ gũtũ kwa left kũiguaga na ihenya gũkĩra kwa right? Kana what do you think it is? Ndiũĩ kana nĩ training yanyu mwekĩrirwo. Ona ũngĩũria director wakwa etagwo Brendan, Brendan nĩ egũkwĩra, kana sound man wakwa etagwo Wesley. Wesley ũngĩmũria mũndũ wothe nginya journalist wothe angĩenda gwĩkĩrwo kanyamũ gaka ga gũtũ rĩ, ndwĩna gũtirĩ mũndũ endaga gwĩkĩrwo gũkũ kwa right. Kaĩ kwĩ ũndũ gũkoragwo anything? Ũrĩa ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ majority of us rĩ, tũkoragwo twĩ right handed. Na ngwĩciria nĩ twendaga gũkorwo twĩ protective ya mwena ũyũ. Tondũ nĩ ũĩ ona ũngĩikara na kanyamũ gaka mũno gakorwo nĩ karanegena, tuge ũkire ho kĩroko na hwaĩ-inĩ, no director no arakũnegenera matũ-inĩ rĩ. Nawe nĩ ũkorwo rĩ ũkĩ expose kwa inegene rĩrĩ ho. Koguo ngwĩciria, niĩ ngĩciria nĩ atĩ, nĩ by training yanyu mwĩrirwo mwĩkagĩre mwena ũcio, but the virtue of ona ithuĩ tũkorwo twĩ more of a right handed, tũgakorwo nĩ tũkũhota gwĩkĩra kwa ũmotho wega. Thank you. Haya, kĩũria kĩngĩ ũhoro wa njika kana gũtũ kũraima discharge. Discharge ĩrehagwo nĩ kĩ? Kana kũngiuma discharge nĩ kuonania gũtũ kwĩna thĩna ũrĩkũ? Thĩna ũcio wa discharge rĩ, harĩ mwĩroreri ũkũ ũngĩte nĩ arutirwo, Maĩ. maĩ. Thĩna ũcio wa discharge, maĩ macio akugaga korwo nĩ matiarutirwo kahinda karĩa kagĩrĩire. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ eardrum ĩtuĩkaga bulged kana ĩgatuĩka expanded kũringana na kagĩa na a perforation na ĩkambĩrĩria gũkorwo ĩna njika irauma kana ĩgakorwo na leak ya maĩ macio ũraigua, mwĩroreri ũcio witũ akiuga maumaga. Koguo macio menda gũkorwo magĩtreatwo nĩ the ENTs, kana ear, nose and specialist. Matreatwo nĩ mahonaga na aka advise ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Akorwo akĩrwo okorwo nĩ ũtubagĩra, ndũkambe gũtubĩra kahinda kaigana ũna, okorwo nĩ gwĩthamba ũgĩthamba ũgakorwo ũkĩ ndũkareke maĩ maingĩre matũ. Ĩĩ, haya, kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio na ndarigwo gĩkĩ tũgũcokia atĩa. Thithi umaga kũ matũ? Kana nĩ ndarigwo rĩiga na thithi ũcio, na kana rĩngĩ hĩndĩ weiguaga thithi mũno na ningĩ kwagĩa heho makanjia gũtura ona hatarĩ ũndũ mekĩtwo, kana angĩhĩtia arute mĩeũ akaigua ta haha hakondoka, akaigua ruo piũ. Ũhoro wa gũkandũka na kũigua ruo na heho, heho ya Nairobi ti heho ya Limuru kana ya Kĩnjabi. Na rĩu ĩyo nĩ heho tofauti. No tuge atĩ o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa nĩ ngũgwetete eustachian tube ũrĩa functionaga, kana ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũ, maniũrũ na ah, na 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 ear, nose and throat. Koguo ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ kũrora kĩndũ gĩtagwo eustachian tube function kana ũrĩa ĩraruta wĩra, tondũ angĩ nĩ makoragwo na thĩna ũrĩ hau na ũngĩthondekwo nĩ ũkaga wega na agakorwo atakũigua ruo rũu akiuma mĩeũ, kana hingo ya heho agakorwo atakũigua ruo rũu arauga. Kwĩrwo matũ maku nĩ makuire nerves nĩ kwĩrwo atĩa? Nĩ kũra matũ. Ndiendaga kũhũthĩra rĩtwa gũkua. Nyendete kuga hearing loss kana kũra matũ kana kuga hearing impairment, no kuga nĩ ũrĩte matũ, tondũ nĩ harĩ implication cia kuga gũkua. Ndũraigua rĩu. No nĩ kuga mũndũ ũcio ndaraigua, no nĩ kũringanaga na level yake. Na nĩkĩo tugaga no nginya ũke kũrĩ ithuĩ tũthime matũ tuone nĩ level ĩrĩkũ, tondũ matũ